Nĩkĩo ũrehana ũguo? Ĩ tondũ ndĩraigua ngomi nĩ cietia cai. Na ngomi nyingĩ ciauga nĩ ndubia. Koguo cia kuongerwo cukari rĩ, nĩ igũtiga kĩrumi. Nĩkĩo ũrarakara, nĩkĩo ũramaka, nĩkĩo ũrenda kũrĩra. Ĩni. Nĩ rwĩmbo rwa Paul Mwai? Yes. Hau ha ngomi noho waigua? Ndaigua hau ha ngomi nĩ iretia cai. Ngomi ĩkinyĩte nĩ gwĩtia cai rĩ. Ngomi ĩyo rĩ nĩ ĩronania ũkĩa mũnene mũno. Atĩ ngomi ĩrauga ngomi iria ingĩ ũngĩrora kawaida rĩ metagia rĩrĩ kanyamũ kangĩrĩka mbũri ĩyo nĩ ĩrĩo no ĩno ĩretia ndubia rĩ na ya cũcũ kwanza no ndubia ya cũcũ ũkona ngomi ĩyo rĩ aca ngomi ĩyo nĩ ngomi ĩngĩgia andũ mũno ĩngĩcoka. Kwĩ ngomi mũngiuga atĩ reke ĩcoke no kwĩ ngomi mũngĩona ĩngĩcoka nĩ ĩkũgia andũ mũno. By the way gwĩtia cai especially ĩno ya ndubia. Yes. Kabonera ĩtagia mnyweso ona kabere ya gathuri ngui ya ĩtatagĩrio kidogo ĩrĩa mũnyitanaga ĩrĩa tambaga gũikĩria toci. Rwĩmbo rũrũ rwa Paul Mwai rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka na harĩa kĩhenjo arauga nĩ haha. Aya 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 bado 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 aha cucu igua igua hau cucu igua ngomi igĩtia cai kana ciarĩ ngomi honoku. Suso witwa jetiria cai akĩwĩita thĩ. Igua ngĩmũria kaĩ cai ũtanagũkenia akiuga no nginya wonia guna maithe ma tene tondũ marakara metagia thakame woi Ngai tuhonokio kombo-inĩ wa ngomi mĩriro na irumi cia ndĩro tũthamakĩre. Kana ciakĩrĩ ngomi honoku. Ĩhĩ ona ici iretia cai ndeciria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ iretia cai rĩ mũndũ nĩ aneo kĩrĩa arenda. Cai ũrugwo kaunti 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 cai ũkarugwo na nduramu ta 10 cikang'aũrwo arabu cũcũ wa ngomi ageka atĩa? Akanyotokera hau maũndũ make magoka mahũthĩte. Iria ciĩtagia njohi onacio ĩĩ wega nĩ atĩa handũ ha ũtinda atĩ kanini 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 rĩ nyamũ nĩ ĩhagĩrwo ĩhagĩrwo ĩcoke rĩu ĩng'aũrwo. Rĩu nĩ mũratina kwĩ njohi ũtoĩ we. Ũkamĩgweta wega na kĩnyĩrĩ ũcio rĩu auga nĩ mũratina. Ndũgĩkĩhe ngomi ningĩ anything no nginya ũmĩhe njohi ya ũndũire. Mũthikĩrĩria twanjio na ũrebi nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi kĩhiki haha na tũgakwĩra karibu sana nĩguo kenga kenga tũrakenga ũngĩigua twaingĩra ũguo menya rĩrĩ kenga kenga team nĩ arĩkia kũingĩra mwena wa Muoroto FM tũkenga kenga nginya mathaa ma thaa 7. Ndige na ngomi. Yes. Atĩrĩrĩ nĩ mwega. Yes, wega ngarora hamwe. Mũthikĩrĩria nĩ mwega. Mũthikĩrĩria mwega nake karora hamwe. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 19. Mweri 19. Nĩ gĩthaa kĩrĩkũ? Nĩ gĩthaa gĩa gũkenga kenga gĩthaa gĩa kiki na keke. Ĩra mũthikĩrĩria karibu. Karibu sana mũthikĩrĩria mũrata wakwa, welcome here in the area. Kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria umĩte we wĩ diaspora we wĩ mwena wa Meru Isiolo mwana wa kũrĩa Lamu mwena wa kũrĩa Mombasa Malindi Voi Eldoret Naikuru mwena wa Murang'a Nyeri na Nyukie ona kũrĩa gwĩtwo Marmanet ona kũrĩa gwĩtwo Loitoktok ithuothe Loitoktok andũ a Bisri oragrai ithuĩ nĩ twamũnyita ũgeni. Magwete na marĩtwa andũ ta atano. Andũ ta atano kũrĩa tũnyitĩrwo na Nyuki tũnyitĩrwo nĩ Kamjoro Kamjoro kũrĩa mwena wa Icio tũnyitĩrwo nĩ mũbora wĩtagwo Hathirebusikia Meru tũnyitĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ndege kũrĩa mwena wa Meru gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ tũnyitĩrwo nĩ Njoka mwena wa Loitoktok Ole Nagin mwena wa Gongu Ole Solite Ole Naip Naipusi. Ole Naipusi ya Ngongu onake. Tucoke tuthi mwena wa Kiserian. Ole Sayanga Mihale ya Ngai Mulenya. Coke tukite kuria mwena wa Lamu. Kuu nakuo he mutumia ukoragwo thoko-inĩ. Etagwo Muthoni. Mekatilili Ngwale. Mekatilili Ngwale. Wa Menza. Wa Menza ti Ngwale. Ngwale waruta kuwe nawe. Mekatilili Ngwale. Ti Ngwale ni wa Menza. Wa Menza. Moke matunyitire uguo matunyitire uguo guku Muoroto FM. Kiambu no wiguo. Kiambu ni mundu witagwo Irene Roko kuria gacie ndakira riria ni wa gacie. Rika tutirira ngura wa thika tutirira mwena ucio. Ndeia. Ndeia. Ndeia tu ndeia ng'ombe ri tutikina miriani wa ithira. Njeri wa Gathuri. Na Njeri wa Gathuri ndakiri o mwena ucio. O Njeri wa Gathuri ni mwena wa Ndeia. Rimuru twina Rinoko na kuria Kinyogori no nyitire mwena ucio. Ndirerirwo muthenya wa ira ati Kiambu ni kuri mundu witagwo Mbĩa. Nĩũraigua? Ni Mbĩa. Niĩ ndirĩ ndaigua ndĩramenyire ira. He mũndũ wĩtagwo Mbĩa. Hamwe na marĩtwa marĩa njiguĩte. Nĩ njiguĩte wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Ngaigua wa mbũri. No ndirĩ ndaigua Mbĩa. Ũkĩiguĩte nginya hiti. Kwĩ mũndũ wĩtagwo hiti. No Mbĩa rĩ. No kĩbĩa, kĩbĩa nĩ njiguĩte. Kĩbĩa no mbĩa ĩyo ĩkaneneha. Ĩkaneneha. Mũrĩithi wa kĩbĩa rĩ. He mũrĩithi wa kĩbĩa. Nĩ kĩbĩa kĩnene. Nĩ mũrata wakwa. Mũrĩithi wa kĩbĩa rĩ. Ona twarĩ nake kũrĩa twathakaga golf. Ũcio nĩ mũrĩithi wa kĩbĩa. Thika Greens. Rĩu amũnina nini rĩ rĩu ndegwĩtwo Mbĩa. Mũrĩithi wa kĩbĩa. In fact nĩ ũragwetagwo handũ ndĩrarĩira. Ira ndĩrarĩ na nĩ wa kĩbĩa. Ndũĩ thigũkũ nĩ cianjĩrĩirie nĩ ũkwanjia kũhiũka hiũka kũhiũka hiũka kũhiũka. Twainũka 10 rũcinĩ. Ĩni nĩ ũndũ wa kũgeithia mabeste. Ĩni kuma twauma rwaka Friday rĩ nĩ twehingũrĩire. No nginya macambĩki rĩu marorwo kũrĩa marĩ. No menye nginya kũinũka to mũhaka. Especially mũndũ ta niĩ ũtarĩ na mũndũ wa ĩtagwo home care ugathi kuria andu ukamatangathira hakwa ha kimucii kimucii ngamatara ukamatara me mucii ugakenga kenga mwi nao hau riu no nginya upenye. Karibu, asante sana ukanyo ndo wakiki na keke njitagwo wa Karesh. Haya mwina bazu mwenye wa mitambo-ini ya Muoroto FM. Alois ikare ta andu aria angi turia story ka twarie na muthikiriria tutire na story tona ni gutire story ndo ingikiuga ati ndina story koguo muthu ni gwika atia no turia story twi nawe oro uguo. Aca muthikiria akoragwo akienda nyimbo no ngeithio kwamukira cia andu a Thugunui tona ndacomoka ihenya chwa ngurete stoko ni rathirire rĩrĩ kuo no na kayo kĩmbu kari atia ndingĩkũrehera tondu rĩrĩ njohi ndĩatũraga mĩhaka nĩ ũgũthũkia wĩra. Ĩtarakĩmĩhũthĩra wĩra-inĩ. Ĩtarakĩhũthĩra wĩra-inĩ. Cia kuma thaa 7 ũmũthĩ twarĩkia wĩra rĩ nginya rũciũ thaa 4 rĩ ngũkorwo ngĩka atĩa? Hau nĩ hega. Itiguo? Nĩ sawa nĩ sawa nĩ ngũkũhang'ĩra. Na nĩkĩ wagĩũka moko matheri? Nĩ ngũkũhang'ĩra. Ũkarĩo. Aca nĩ ngũkũhang'ĩra. Acio andũ othe mahana tawe. Aca ti matihana te nĩ njũĩ nĩ manyuaga. Ciria. Matihana ta niĩ ndirarega. Acio nĩ andũ othe mathũkagĩrwo nĩo. Aca ti andũ othe mathũkagĩrwo. Thikĩrĩria kandũ kenga kenga. Nĩ mathaa ma gũkenga kenga mũthikĩrĩria ngĩkwĩra amũkĩra ngeithi cia kũrĩa gũgwĩtwo Thugunui Pasina amũkĩra ngeithi cia mũndũ wĩtagwo rĩrĩ ona tuĩka twagĩtigana ũguo mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa borithi wa gwitũ wĩtagwo Kamaliza. Kamaliza. Kamaliza borithi cia kũu ciĩtagwo Kamaliza tũroraga kũu na kũrĩ na kũrĩ na cia na cia cibu 1961 1961 and 1959 tondu mutumia no wambire kura mutumia no wambire kura wa muthungu mona ta tukugia wiyathi mutumia agicomoka akiamba kura ndui kwa tuika ni gukugia wiyathi mambirie kwanja kumaka ikumaka uria guguthie uria guguthie makiona ta mariharwo ara marihurwo na moragwo na wiyathi ti kuheo twaheirwo atakire kuheo turi jinya kuria turi jinya kuria Na twanjinya kuria ũgĩtuĩka witũ. Tũtirĩ mũndũ watũheire. Korwo nĩ mũthũngũ woragio nginya ũmũthĩ angĩrĩ Kenya. Angĩtũire gũkũ. Ĩĩ ndangĩtũire kũndũ. Angĩrĩ o gũkũ. Ĩĩ akiuga nĩ gwake na ithuĩ tũikarwo tũrĩ o ngombo ciake. Tiga no wagu cia kũmũrutĩra wĩra wake wa kahũa na andũ. Na arĩa marũaga marĩ o kũndũ kũrĩkũ? O gũkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, mũthũngũ onire nĩ gũthũka nĩ ekũragwo tondũ nĩ ambĩte kũmakio. Na aikaraga thũgũnũi. Ĩĩ. Etagwo Christopher congratulations. Christopher congratulations. Ngai wĩ hinya wa ndeheire kĩhenjo. Na mũtumia wake. Alice congratulations. Christopher congratulations. Na Alice congratulations. Acio neo athũngũ arĩa maikaragu harĩa thũgũnũi. Na nĩo matuaga andũ a thũgũnũi ngombo. Na ngamona. Ĩĩ. No rĩu gwakuhĩria maũndũ nĩ megũthũka ũguo rĩ. Mũtumia akĩamba akĩũra. 1959. 19K? 59. 59 exactly. Na mũtumia ambire kũra na twana twake. Ĩĩ. Peter caretaker. Na Winnie negotiator. Peter caretaker rĩ karĩ ka mĩaka ĩna nĩ ndakonaga no kairĩtu nĩko karĩ gakũrũ. Winnie negotiator karĩ ka mĩaka 9. No ũramwona. Nĩ ndamona ndakĩmona. Rĩu aya rĩ tondũ ithuĩ tuo ndandĩkĩtwo kwa mũthũngũ wĩtagwo Ndaramĩa ĩrio yothe. Rĩu aya nĩo mambire gwĩka atĩa? Kũra na nyina ũrĩa wetagwo Alice. Alice congratulations. Yes, yes. Makĩũra na nyina. No ũguo nĩguo athuri makorwo magĩrĩirwo gũkorwo maikarĩte. Ũngĩona ta handũ hena kogwati rĩ, amba ũthamie ciana na nyina. We mũthuri ũtigwo ũkĩhũra? Ũtarĩ na mwana mũgongo. Ĩĩ ũtarĩ na mwana mũgongo ũkĩhũrana. Christopher congratulations nĩwe watigirwo. Atigwo rĩ akĩoha nĩ gũgũthũka. Nake akĩoha mĩri wa gwĩka atĩa? Agĩtheca. Agĩtheca. No riri ũtukũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo Harũni onaga atĩrĩrĩ, ndiĩ nĩkĩ kĩamũmakirie. Thaa icio twĩ 1961. Rĩu rĩu 61. Aya mambia kũra harĩa 59. 61. Akĩmakio. Amakio rĩ na amakirio nĩ athuri a hĩndĩ ĩyo akina kũmumuthũka. Ndũkĩmumuthũka hĩndĩ warĩ thũgũnũi atanatwarwo njera Ethiopia. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo amakio rĩ akĩũra ũtukũ. Ĩĩ nĩ ũĩ Christopher congratulations. Okire rũcinĩ na mũtumia wake. No. Yes. Kuma rĩ? Kuma hĩndĩ ĩyo. Mĩaka? Mĩaka ĩyo ndiramenya nĩ ta igana. 62. Yes. 62 years later. Mokire na mũtumia wake. Maraira Naivasha. No. No. Maraira Naivasha. Kamũkawa getagwo kunywa mingi. Tondũ kau no komoĩ na karĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Hau nĩho maraire. Me gũkũ. Maraire maikarire tũcuturu hau. Mokire Christmas. Mokire Christmas. Na mũno ti Christmas. Hĩndĩ ĩyo Christopher congratulations. Mena mũka Alice congratulations. Harĩa maikaraga rĩ. Maigua haro nĩ cacire na nĩ mekũingatwo. Nĩ macokanĩirie thahabu mĩgathĩ yao. Nona mĩgathĩ? Jiwerari. Cia goro. Jiwerari. Magĩkĩra gathandũkũ. Makĩenja karima. Menja karima rĩ, magĩkĩra kũu thĩinĩ, magĩthika. Ito matingĩahotire gũthiĩ nacio. Na nĩ thahabu. Na nĩ thahabu. Rĩu macitigire handũ harĩkũ? Hau maikaraga. No rĩu rĩ marona atĩrĩrĩ me kũrĩa, me rũraya, makĩhara. Ĩĩ. Ndũĩ ona thũngũ nĩ ũkoragwo na mũthũngũ mũharu. Ona ingĩ nĩ arĩa haru. Ĩni. Ona ingĩ rĩ. Ta rĩu mũthũngũ ũrĩa ikanga ũkoragwo ũkĩrĩa kiribiri. Kwanza arĩa me Kenya rĩ. Na twarĩ nake rĩrĩa tũrarĩ nake kũrĩa mwena. Rĩrĩa ndĩrathiĩte Malindi rĩ, twarĩ na mũthũngũ ũcio. Ĩĩ ũcio na araruta wĩra mwega mũno. Kũu mũndũ nĩ aharaga. Ndũkanone mũthũngũ wone atĩ ndangĩhara. Atĩ nĩ mbeca. Nĩ aharaga. Rĩu ũyũ rĩ mahara kũrĩa rĩ ona moke na ndũ nĩ gwakĩgĩire thayũ koguo we no ngoo no ahũranaga wa mũthũngũ kana kĩrĩ ũka ũka no ngoo nĩ kwanjia biacara rĩ bũrũri thirikari nĩ yakũgiria aca ithe bata ti ũke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wega wega ta wega rĩ rĩu thikũ ici rĩ Kenya gũtirĩ visa. Kayowe. Kũthakaga na gathege we. Kayowe. Chairman is an FBI. Chairman is meteorologist. Chairman nĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ mũrugi. And chairman is a chief chef. Na chairman is chief chef Gathemba. Chairman also is a professor. Wa mĩciĩ. Nĩkĩ kĩngĩ chairman angĩrigwo? Yes. Nĩ ũĩ Kenya gũtirĩ kĩona visa? Yes. Hai. Yes. Andũ hana. If you're coming here, show kĩbandĩ gĩaku na kandi ya kĩbatithio. Na wiki. Yes. Yes, welcome. Welcome. Bũrũri rĩ. Ona ngo he andũ wacindanĩte mahenya rĩ ũka na iratathi rĩu rĩa kuonania umĩte bũrũri kĩ. Ũbata nĩ ũke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bũrũri nĩ ũkũrire. Na ndũĩ no ũgũthũrimwo ona ũkĩingĩra harĩa tondũ ndũrĩ na visa rĩ ndũĩ no ũkorwo woneka kana wĩ mũkora kana kĩ. So no gũka ũgũka ũruta biacara ũraruta. Ũraruta. Bata nĩ ũrehe mbeca bũrũri-inĩ. Yes. Tũkoragia ũhoro wau ndariganĩrwo. Alex Christo, Alex, congratulations. Christopher, congratulations. Nĩ mahitha thahabu ciao ona mendi ciao na nĩ mahara me majuu nĩ moka. Nĩ moka. Hau nĩho tũrĩ. Yes. Kona magĩũka rĩ marokire rĩrĩa maraigua atĩrĩrĩ gũtirĩ na visa. Na visa rĩu maroka matiarĩ na mathĩna. Tondũ nĩ mangĩagiririo tondũ nĩ mahũraga andũ mũno thũgũnũ. Hĩndĩ ĩyo. No rĩu tondũ gũtirĩ na visa rĩ rĩu meka atĩa? Moka. Moka. Hena kanyamũ menako matiramenya harĩa mahithire ndũĩ nĩ ũkũriganĩrwo tondũ nĩ gwakirwo rĩu maroka rĩ manjirie kũrũra kũrũra na niĩ ndũĩ ndamonire nĩ ndĩmoĩ nĩ ndĩmoĩ tondũ ndarĩ o mũkũrũ gũkĩra Christopher congratulations rĩu manjia kũrũra kũu magĩciragia harĩa maigire indo ciao hena kanyamũ menako kahana kamũkwanjũ atĩ mangĩkuhĩrĩria harĩa cirĩ rĩ gakagamba karia karoraga. Magathiĩ ta tũrĩa twa airport. Rĩu manjirie gũthiũrũrũka mena kamũkwanjũ harĩa hena gacicio magathiĩ rĩu harĩa hatarĩ rĩ harĩa hatarĩ rĩ hena thauti yaho harĩa harĩ rĩ hagũkwambatĩrĩ maigana maita maigana matatu matatu tondũ nĩ twaririe nao na mandirikana magwĩta ngamena ndatuĩkire chairman na handũ ha manjĩte kĩhenjo rĩ manjĩta gĩthendu nawe gĩthendu manjĩta gĩthendu mena kamũkwanjũ gĩthendu. Sometime, where did you go? Where have you been? Yeah, here. You're still around. Yeah. What going? I'm the area chairman. Nyumba Kumi. Yeah. And broadcaster. 10 house. Broadcaster. Broadcaster, no. Broadcaster main houses. E.g. Paraguay. Haiti. Martin Dongoa Kamade. And now. And now. The truthful Mugaboama. Makanai. Makanai. Hĩndĩ ũkĩna ũguo rĩ mwana nĩ niĩ rĩ na makena maigua nĩ broadcaster rĩ mũtumia acoka mũhuko Alice andutĩra 10 ndore mbia cia kũu atĩ 10 ndore ciĩtagwo ndore ciĩtagwo atĩa dollar nyamũ ti ingĩ now ndũkege ciĩta ndekĩra mũhuko once it's in the pocket rĩu ndanjia kũmateithia gũthiũrũrũka nĩ manjĩra mandarĩria rĩu tũmenye harĩa harĩa nyamũ icio ciao rĩ harĩa gamba hi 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 maita matatũ maita matatũ hi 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 maita matatũ hau nĩ harĩa hena cio no kũrĩa gũtarĩ kĩndũ rĩ no karagamba karagamba ta ngotho atĩa ho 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 Merry Christmas. Ho, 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 ho. Merry Christmas and a Happy New Year, Moroto style. Now! Now! Twagera haria kambi uguo. Ona tari haha ũũ. Ona ni akamũkwanja gũkenaga cicio. Kagamba. Ho. Twacoka mũnanda-inĩ. Twathiĩ harĩa thibitarĩ-inĩ. Kagamba. Bwathi kũrĩa cikaicana kũrĩa rũgongo. No karigwo kwamba hi hi hi. Harĩa hena kĩndũ. Na nĩ kaonania rĩrĩ coka na gũkũ. Oh. Twathi kwa Pastor Mukora. Kaigua mũcingũ. Nĩ tũnyamũ tũthondeke. Ho. Ho ho. Twacoka wako mumuthuka. Kagamba. Ho ho ho. Twambata twambata na gwakwa. Kagamba. Ho. Hi. No wena maita merĩ. Kagamba ta bunda. No hena maita merĩ. Ũndũ ũyũ ũratuonia atĩrĩrĩ. Nĩ kanjia kũgĩa na nganja. Ho. Hi. Tondũ haha mbere rĩ. Ongo hena ongo mĩgathĩ ĩyo ĩ hau rĩ. Na harĩ nginya na mbia rĩ. Ekwamba. Hi. Hi hi. Rĩu kagambira. Ho. Hi. Ũguo nĩ kuga he kĩndũ. He gatirĩ cua. Ona ko nĩ gatukanĩrwo. Mũthũngũ rĩ. Akuhĩrĩria rĩu hakwa hakwa rĩu ũkĩingĩra ũguo. Mahingũra kĩhingo. Kĩhingo ndũrĩ no kweheria mĩtĩ ĩyo. Magucia mĩtĩ ĩyo. Maingaingĩra. Kagamba. Ho. Hi hi. No na hoka maita merĩ. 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 Kamonia rĩrĩ na nyũmba gwakwa. No. Na nyũmba gwakwa. Ũndũ ũcio ũratũthomithia atĩ. Ũratũthomithia atĩrĩrĩ. No korwo makinya gwakwa nyũmba thĩinĩ. Kanyamũ ke area ĩyo. Nĩho kenjeirwo. Na niĩ ndakire nyũmba. Njikaraga o hau. Thahabu ĩna thĩ. Na nĩguo gũkũ ngiĩkire. Ta mũhakũri. Wangũri nũ? Wa ngũkũ. Now. Oima. Tamenya mathĩna marĩa nduire namo. Andũ makwĩrĩria nyũmba kagambire atĩa? Oh. Hi. Nona woka maita merĩ gatigĩtie rĩmwe tu. Rĩmwe. Na ndona maingĩra nyũmba ũrĩa karamagucia. Koguo nyamũ icio citha ciĩ rungu rwa nyũmba yaku. Na niĩ ndirĩ ndacimba hau kũu nyũmba. Nduire njikarĩire ũtonga. Gũkũ nĩguo ngirwo. Na ndũkoragwo ona. Ona kĩ? Mwari wa rũa. Ndacoka mwena ũyũ nĩguo ngirwo na kũrĩa. Ũkomeire thahabu. Kĩndũ. Nĩguo ngirwo nĩ wanja hakiri kũrĩa. Kinya atumia. Atumia akwa nĩguo mangire. Na thahabu tũtũire tũmĩikarĩire hau ũguo. Atongoria nĩguo mangire. Nĩguo Karũngũ angire. Karũngũ wa Thang'wa. Ndakũheaga thayũ. Njogu Njoroge ndakareka hurũke. Nginya gũgũtunya. Kagombe. Kisija nĩ aregire na ngiri ciakwa igĩrĩ. Mũcina. Mũcina. Ndakareka. Ona tukare mwena njiguagĩra tha. Mũcina nĩ afadhali. Nĩ kũhara. Ndingĩhota eho. Kũhara. Njogu nĩ ũcio. Mofamu nĩ ũcio ndakandĩha mbeca ciakwa. Samikei. Akahoera. Ngaroia nĩ kũnumĩra kĩharo. Ndamenya njikarĩre mamirioni gwakwa. Nĩ kũhara. Nĩ kũhara. Catherine Wambui na ndarĩ ndĩmũhikie akĩona ĩno nĩ ngĩa. Akĩnuma mena njogu. Nginya hiki. Nginya hiki. Ũkũrega. Mayengi gũtirĩ waragia na niĩ. Nĩ ũndũ wa nĩ kũhara. Nĩ kũhara. Na njikarĩire thahabu kũrĩa gwakwa. Nĩ hakiri cia njĩra atĩrĩrĩ. Kamũira maingĩrĩte nyũmba. Ngeria ũrĩa hegũthiĩ. Nyũmba ĩhingwo na itĩ. Theni nĩ nyumire. Na nĩ kwa mũtumia wa kerĩ. Magiri. Nyũmba hingwo na itĩ. Macoke moe nyundo. Mahũrĩre. Na niĩ njomoke. Thiĩ thiĩte njugĩte mbu. Nĩguo gũtuĩke atĩrĩrĩ. Christopher, congratulations. Mena Alice. Nĩ niĩ marenda gwĩka atĩa? Nĩ niĩ marenda kũhũra. Nĩguo meherio kũu. Matikoe kĩrĩa magĩra. Matikoe kĩrĩa magĩra. Nĩguo na ndacoka hwaĩ-inĩ makorwo maingatwo rĩ. Thiĩ nyenje. Ndute. Ndaruta rĩ. Menye harĩa ngũtwa. Hakiri mũthee. Menye harĩa ngũtwa. Weta Magĩrĩ. Ndameta. Na ndeta nyanake ingĩ. Ndanjia gũthiũrũrũka ta mũhũgũi. Kwĩgũrũkia. Kwĩgũrũkia. Ladies and gentlemen, attack the aliens. Andũ maũria nĩkĩ chairman? Alien and a wife attacking my environment. Nyanake rĩ, ciaumĩra cianjia kũguthũra. Alice na Alice na Christopher. Na niĩ mamaguthũra rĩ, nĩ niĩ ũcio na icembe. O gwakwa nyũmba. Na ndeciria he handũ hahanaga ta rĩrĩ, ta harathithi na ũtonga. Nĩ ũkuona handũ haha rĩ, ona kwa ng'ara haha hating'araga biũ. Hena kaũndũ, ndoya icembe. Ngĩthiĩ kũgambia icembe. Ndũgatherema baba. Kwarĩ. Ngĩthiĩ kũgambia icembe. Ndanyita icembe. Ĩno nĩ thahabu. Ngĩraga Ngai ngiugaga baba ugaga ndũceragĩrwo na ndũhiũhaga. Atĩ Sarah wamũheire mwana e mũkũrũ. Niĩ ti mwana ũrahe. Ndatonga ndĩ mũkũrũ. Rehe icembe rĩu. Ngĩthiĩ kũgambia thika. Ai, niĩ ndingĩmĩthoma. Ũrauga kũmĩthoma? Ũrauga kũmĩthoma? Ndĩkagũthire na icembe. Maheni? Kũu ndiracoka. Mũndũ mũtongu thaa ici tũraria nawe. Mbeca-inĩ.